twikarago ni akorifaire wambire okihotha manhood ndwaisanaga okihenia ndo ni diabetes and ndo igana mena diabetes na haisana you hothered you sacrifice yourself okigorera mwire tu ndorindo ogwitwo karo atore kagate hau nyariraga ni ndeto sindaraga te kwaria ni ndiraciaria no tondu cio tukipu totene tugatukania karono wa njiruri ndaimo yage kimokorino ri kihana thuri gituguta ngoma ri ethuri ke umutwe ri kimana njira yoka kaiganenie ndauga ndeto ici kinya gitikuranite nikimbe muthe matoe digital raruta wira mabatie kuhurwo bara ya mwiri utire kire kitandu akuru matire kitu maranyita ndagari nduraga hanjiraga andu wagiru ni kurora show kwao show tinagio kanuthu gagekirwo kwa mundu tondu ni kurarani andu ni mararani show nayo muthe tha ici na guku TikTok na Facebook ri ndirarani ni platform ine yakwa yena study yakwa ndire amio hakuma ndirokira ningi agikira na thimu ino andi na thimu ya ire ingira nayo TikTok no ndinekira nya study ethuri geke kihana kigege ri kinya kinorete kiiga ino na kionoko na kionoko kothire manihudi no kindarire muka eko kogwe gikiuga ni wanjira ugire gapeta muthuri ndori hakiri ubatie kwamba kurora taito show kwao no thikiriria wega taruya nyambura ya ithegari ene nyambura ithegari ene aingirire ndege akihura bica na kamera yake pacha gite kiandikitwo Ethiopia ni yawe kamati karaga kikao gite iguru nake Karangũ akihura yake pacha Ethiopia ni yawe mathi kwa isanira Dubai Karangũ goro kira Dubai ciare kirio ni kiangai no betuaga na mathahinga waya na information kiangai no wago sabiririe kiangai no wago mwoto nyama cia maico mwoto nyire nao ni itari ho dire wanyu hago koro ubona mwira githuri gike ni ndia hau ndirokira ndeto ini icio cianyu wira githuri gike ona we Karangũ wambetie umara waku tene wakunyitwo red hand na wendagio no kiengai no kirumana thimu yo tumenyaga warumire kiendi yothe ni uwi ni kiengai weraga ngai arokuraga we otoire uthukagiria ndona gute family yakwa ni maguti moto video ni ratukanirio riu na ici cia hinda riri riu ngori myo tayo ya ngorore tari na hakiri njegere ciria na kiria ri iteka ni ciria wega ri jangiri retwo gandaimo retwo Timothy anga wa Kamauri ndaima no yo ri ona ndina mbago ciria video ni yari etuanire atua na wanjiro raugire ikiire ro ginya ndiraugire ngao anga niwe wokire family yo kuikanga gikate githuri we wari family yo tini tia wanji mathukia kana marani nando we ni wora mekire magongona ma mburi ndakuona orire-ini ndarora video ciaku cia Facebook ndakora ukihoera Paulo akuire ati ikorwo ri muhonoki akorino ni mari na hinya akurugamia gikuo jangiri ino tia kuhitha na kiremba ruta kiremba takataka eno mukorino wa mamore we na ngai ni angirarugamirie mucico ndungithira ciana igiri irumanirire ucio ti ngai kogo kuri ona goko kwa nyuto ndo ni murathomithia githomo kia ngoma ni mujoinete magongona macio na weto no uranyitithia ndu munene wa kuri wa kwa Illuminati Kenya wa kuri no ngui ino ukikota weka magongona na maduma akoi muhonoku kasia takataka ngai ni rae kuonire ndungihota vita nesi da uma nayo no thire kuyaria turapire twetareire no kuyaria niwe ni ndungihota no gwaku guthira riu ngai renda kwamba kuonia family orahenia utoire wikiragia magongona yambe thire ciana igirwo na ukawekithia andu mage magongona ma mothe marekwo ni mao ni mako ni giako githuri giki uthamakire wa nduma ndungiconoka no kaumia kugweta kuu ukithukagiria wewe yakwa ndungita guthukia ni ngai uri thondekete ngai anjigire ni getha ndimupacage